Kwa ihinda atongoria kĩama kĩa ODM na gĩcunjĩ kĩa nao kĩama-inĩ kĩa Jubilee makoretwo magĩbatithia mũnini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto ta mũhunjia mũnene wa rũmena na mũgayũkano, kĩhunjio gĩake kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrĩkana atĩ kĩracora mũkuru gatagatĩ-inĩ ga itonga na thĩni, gĩkĩrĩkana atĩ kĩarega gũthũrimwo gĩkarikia bũrũri irima-inĩ rĩa mbara. No akinyita ũgeni ũjumbe wa atongoria kanitha kuma mwena wa Nyanza, mũnini wa president nĩ hatũrĩte thitango ici, akiuga atĩ ta mũkenya ũngĩ wa wendi mwega, gĩkeno gĩake nĩ kuona bũrũri ũnyitanĩte na ũihũirwo nĩ thayũ. We are determined to get rid of the politics of division, ethnicity, hate and things that take us backwards. We want to unite, to be of one accord. Mũnini wa president anyitĩrĩire atĩ arahũrwo nĩ tondũ wa gũtindĩkĩrĩria mũgambo wa andũ athĩni ndereti-inĩ ya gũcenjia watho. Angĩkorwo he mũndũ ũrararakwo aruti a wĩra wa mĩcara ya igoto magwetwo, Ruto augĩte atĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. Mtu asiwadanganye ya kwamba viongozi ni wa muhimu kuliko mwananchi. Hapana, we are all equal. Na kwa sababu tumeongea mambo ya viongozi siku nyingi na vyeo, safari hii napendekeza tuongee mambo ya mwananchi mdogo na biashara yake na vile ataendelea mbele. No na kũrĩ ũguo, Ruto ugĩte atĩ mũtino mũnene ũrĩa ũmbĩte bũrũri-inĩ nĩ kuona mbũtũ ya borithi ĩrĩa yagĩrĩire kũgitĩra mũkenya wothe arĩ mũnini kana mũnene ĩkĩhũthĩrwo gũthingatithia mawatho matarĩ na mũthingi wa gatiba na njĩra ĩna mũthutũkanio. Kwa sababu tukitatua matatizo ya wananchi hawa wadogo mamilioni, wale wakubwa na wadosi wanaweza kujipanga kwa sababu wako na uwezo. What is the problem? Daktari wetu tibu watu wako kwa kipole, kwa kipole. Weka sandani, weka dawa, kuna dawa na weke polepole. Our prayer is that people do not use hatred to achieve what they need, what they like. We appeal to Kenyans that every member of our society or community should take into account the needs and aspirations of human family as a whole. This is the kingpin of peaceful coexistence. Leo tuko mbele yako. Mũnini wa president erĩte mbũtũ yake ndĩkenyenyio ona makũmbĩ maritũha, agĩtĩtĩrithia atĩ mũthia-inĩ gĩtama gĩa ithĩrana nĩo magakorwo na wĩra wa gũkinyanĩria iroto cia kwarahũra kĩroto gĩa bũrũri wa Kenya mwaka-inĩ wa 2022. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.